Thengiũ mũno Wanjirũ wa Mora mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ John Mo nĩ gũkorwo mũkĩnjikĩria mwaro mwena ũyũ ũngĩ. Na niĩ rĩu ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa wonjoria watinda ũkĩgariũra rĩtwa ndicenjetie no Wambui wa Gakĩbe. Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa tũkũharĩrĩirie na nĩ atĩ kambuni ya Kenya Airways nĩ yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kũgũra ndege mũthemba wa Boeing 737-800 Max. Ona ndege ici cirũgamĩtio mabũrũri-inĩ maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩũru gwa kahinda ka mĩeri ĩtano tu. Mwandĩki witũ Kamau wa Nyagũthiĩ arĩ na ũhoro ũyũ na njĩra nyandandũku. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa kambuni ĩno ya KQ nĩwe Michael Joseph nĩ atĩ mũtaratara ũyũ wa kũgũra mũthemba ũyũ wa ndege ici ikũmi no ũgũthiĩ na mbere kũrĩa kambuni ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 120. Kambuni ĩno ĩrenda gũtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ o rĩrĩ kambuni ya ndege ya Indonesian Airline kuma bũrũri-inĩ wa Indonesia ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra gũtiganĩria mũbango ta ũyũ wa kũgũra ndege 49 cia Boeing 737 Max Jet cia mũigana wa ciringi birioni 600 nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ wagi wa mwĩhoko wa ndege ici kuma kũrĩ arĩa makoragwo magĩkua kana nĩo customers. Tuke wa ndege ici ũkĩte matukũ manini tu thutha wa ndege igĩrĩ cia kambuni ĩno gũkorwo ikuruhanĩte thĩinĩ wa mĩtino ĩtiganĩte na gũcũngĩrĩria ikuũ o ũndũ ũmwe na hathara. Nginyagia rĩu kambuni ĩno ya Kenya Airways ndĩrĩ na mũthemba ona ũmwe wa ndege ici irakorwo ikuruhana thĩinĩ wa mũtino ũyũ kũrĩa yetereire gũtigĩrĩra kana nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mũbango wa mũthia wa ũgũri wa ndege ici ona gwata gũkorwo mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ matiganĩirie mũbango ũyũ wa kũgũra ndege ici kumana na wĩtigĩri wa atĩ ndege ici ciĩna gatithio guoka nĩ mĩthondekere yacio. Gĩkũyũ TV wonjoria Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Thengiũ mũno Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega. Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũrũmwe wa kĩmabũrũri nĩ wendekithĩtie kambuni iria cihũthagĩra mbica cia nyamũ kũgathĩrĩria kambuni ciao makorwo magĩcokia guoko rũhonge-inĩ rwa nyamũ na kũrĩha gĩcunjĩ kĩa kĩbũgũ turuma ithano harĩ igana nĩguo gũtwarithia na mbere honge ici na kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa honge ici. Kambuni ici nĩ hamwe na nduka ya Nakumatt, bengi ya Commercial, kambuni ya ngari ya Peugeot, Jaguar o hamwe na ingĩ ingĩ. Na rĩu riboti ĩyo ĩgiĩ kambuni gũkorwo cikĩcokia guoko rũhonge-inĩ rwa nyamũ nĩguo nyamũ nacio cithiĩ na mbere na gũgĩteithĩrĩrio mwena ũcio nĩ ĩratũhe kanya tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Na rĩu hau nĩho niĩ ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria ngorwo ngĩcokia mwaro studio A kũrĩ mũirũrĩ John Mũme na Wanjirũ wa Mwaũra nĩguo nao mathiĩ na mbere na gũtũtereba ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ ritũ rĩa mohoro. Niĩ njĩtĩkaga Wambũi wa Gakibe.